tukambĩrĩria gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ rwitũ, nĩ ũndũ wa atumia na ciana citũ na ng'ũndũ na mahiũ maitũ. Tũgacoka tũkahoya nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ, ũrũmwe wa rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ. Tũgacoka tũkahoya nĩ ũndũ wa ũrũmwe wa rũrĩrĩ, tũkĩenda gũkorwo na ũrũmwe thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ na thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ona tũkĩhoya Ngai nĩ ũndũ wa ũgitĩri wa bũrũri wa Kenya, ũgitĩri thĩinĩ wa bũrũri na ũgwati ũrĩa ũngĩkorwo ũkiuma na nja ya bũrũri wa Kenya. Maũndũ macio mana nĩmo magũtũmĩte tũcemanie mũthenya wa ũmũthĩ. Kwĩna ciama cia athuri icemanĩtie kũrĩa Mũrang'a na kũrĩa Kĩambu, o makĩhoya na makĩruta igongona ta rĩrĩa tũkũrutaga mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ na nĩ ũndũ wa bũrũri wa Kenya. Wagĩrĩru wa bũrũri wa Kenya. Tũkĩhoya nĩ ũndũ wa ũritũ wa mũtũrĩre, akorwo nĩ ũhoro wa mandagĩtarĩ, nĩ gĩcunjĩ kĩa ũritũ wa mũtũrĩre. Tũkĩhoya Ngai eke ũndũ nĩgetha ũritũ ũyũ wa mũtũrĩre ũritũhĩire Akenya ũnyihanyihe. Na ũhoro ũcio wa mandagĩtarĩ na andũ arĩa angĩ marathĩnĩka na njĩra nyingĩ, nĩ twahoya Ngai nĩgetha eke ũndũ. Tũrahoya ũiguano, twahoya Ngai kũgĩe na ũiguano thĩinĩ wa bũrũri. Rĩrĩa twahoya kũgĩe na ũiguano, tũrahoya nĩ ũndũ wa ikundi ciothe cia andũ ingĩkorwo ikĩraiguana nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani ngũrani ciiguane. Na twahoya Ngai tũgacoka tũkera rũrĩrĩ na tũkera bũrũri, kwĩna bata mũno wa rũrĩrĩ na bũrũri witũ tũnyitane na tũgĩe ngwatanĩro na tũthikanĩrĩrie na tũkue mĩrigo, o mũndũ akue mũrigo wa andũ arĩa angĩ, nĩgetha tũgĩe na thayũ na ũrũmwe thĩinĩ wa bũrũri. Na hĩndĩ ĩyo no rĩo tũngĩona ũthii wa na mbere nĩ ũndũ wa kũgĩa na thayũ. Mũthenya mũtheri wa mũtheri 21 na Ngai witũ owe Jehova Mũrungu mwene nyaga nĩ arĩarĩte rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũmũrutĩre igongona nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ rwitũ kũnyitana. Ndĩ mũkenu tondũ nĩ twarĩkia igongona, na rĩu tũrĩ kũrĩkia igongona tũ ciothe nĩ mũkĩũĩ nĩ tũcinaga. Na rĩu nĩ mwakĩona mbura, athuri nĩ hĩndĩ marĩkia igongona na mbura nĩyo ĩraura, na nĩ mwakĩigua marurumĩ. Rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ mũmenye atĩ Ngai witũ nĩ aragia na nĩ athanaga, na arĩ kuga ũndũ wĩkwo ũhinge wahinga, Ngai witũ nĩ onanagia signs. Nĩ mona mbura ĩyo nĩ ĩraura, nĩ mũraigua marurumĩ, na ũcio ndĩmwĩraga atĩ mona mbura yaura yugaga Ngai nĩ arathima kĩgongona, namo marurumĩ maugaga Ngai auma hamwe na ithuĩ. Rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ Ngai arenda rũrĩrĩ rũnyitane na rwarie na kĩndũ kĩmwe, na mũgambo wa Ngai augĩte atĩ rũrĩrĩ rũkũnyitithanio nĩ athuri, Council of Elders nĩ ĩkũnyitithania athuri. Na twĩta igongona nĩ twaruta, nyambe njokerie ngatho athuri arĩa othe metĩkĩrire kũruta igongona, mĩaka yothe ĩtĩkĩrire kũruta igongona. Mũrang'a nĩ mũrutire kĩgongona, Mũrang'a County, mwanyitanĩra na Kĩrĩnyaga, Kĩambu nĩ mwĩkire, Nairobi nĩ mwĩkire, Naikuru nĩ mwĩkire, na Nyeri nĩ kwaruta igongona rĩu. Na Ngai witũ nĩ akena, na Ngai witũ arĩ gũkena nĩ arathimaga rũrĩrĩ. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, mwĩtĩkie atĩ Ngai witũ arĩ hinya. Kwena rĩrĩ nĩ twaruta ũthamaki wa thayũ nĩ ũroka, na ũthamaki nĩ ũracoka nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi, nĩgetha ahike irĩkanĩro cia Ngai, owe Jehova owe Mũrungu mwene nyaga, irĩkanĩro ciake na ithe witũ Gĩkũyũ, irĩkanĩro ciake na guka witũ Menelek, na irĩkanĩro citũ cia our great great grandfather Daudi, na our great greatest of all the godfathers Jakubu, and the greater great gate of the greatest of our godfather Ibrahim, tondũ ĩyo nĩ lineage itũ. Gĩkũyũ, ĩtĩkĩrai, mwĩtĩkĩre ũyũ nĩ wa mbũgũ wa nyamũ, owe wa mbũgũ, mũkui mondo, ndungata ya Jehova, owe Mũrungu mwene nyaga, na mũrata wa Jesu mũno, niĩ na Yeshua twĩ ndũgũ. Ũthamaki no wake ngatungata,
njĩra ciake ciothe makĩngatheria nĩ mwakĩona mbura ngiuga ngĩcokeria ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũrathima kĩgongona gĩkĩ athuri maruta ũmũthĩ ngiugaga thai thathaiya ngai jehova owe mũrungu mwene nyaga thai na ndirikania andũ kuga thai thathaiya nĩ kuga in deep reverence we worship thee god almighty rĩu haha thuri nĩ magĩthiĩ mbura yaura na marurumĩ rĩu na niĩ njetereire mbura ya ngai ĩno ĩhorie mwaki ũyũ no ona ĩraũhoria o kahora rĩu na niĩ ta mũkui mondo tondũ wĩra wakwa nĩ gũtungata gongoni nĩ njetereire mbura ĩkĩhorie mbura ĩno ĩhorie mwaki ũyũ nĩgetha ngĩinũke ndiuma haha mbura yarĩkia kũhoria mwaki gĩkũyũ nĩ hĩndĩ he kahinda ga kũmenya atĩ ngai witũ owe jehova owe mũrungu mwene nyaga ũrĩa watũmire warehire gĩkũyũ gũkũ nĩ ithuĩ tũhetwo kĩgongona kĩa ngai gĩa kũhandwo thamaki wake na nĩkĩo hĩndĩ ciothe.